Nĩ aikari a gĩcagi gĩa Kĩanjogu mothio mao magĩtarĩria kĩeha na kĩmako kĩao. Kĩmako kĩrĩa kiumanĩte na kuonekana kwa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtetwo rũĩ-inĩ ũtarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Aikari maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩũragwo na gũcoka gũteo hakuhĩ na kwao, kuona mũndũrũme ũyũ ti wa itũra rĩao. Ona kũrĩ ũguo, aikari aya nĩ macakaĩte makiuga itũra rĩao nĩ rĩkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri. Tunataka station yetu iende Nkobo ili tukiitana saa hiyo tuwaone hapa, kwa sababu tunaona kama wanasema sisi si watu wa South Imenti, hatuendi huko. MCA wa itũra rĩrĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu makĩrwo ceceni yao ya borithi nĩguo mahote gũtangĩkĩrwo na ihenya. Sababu tumekuwa na insecurity kutoka kwa askari, kutoka kwa watu. Nauliza kwa nini kambi yetu tunaenda kupiga ripoti upande wa Kariene, bari sisi tunafaa kuwa upande wa Nkobo. Borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa marekire gĩko gĩkĩ nĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.